Nene na irĩma, rĩera rĩega na rĩhoreru nĩ ũndũ ũgucagĩrĩria mũndũ rĩrĩa agũtonya kauntĩ ya Murang'a. Nĩ kauntĩ yũĩkaine na ũrĩmi wa irio cia mĩgũnda ta macani, kahũa, makorobia na indo ingĩ nyingĩ. Harĩ ũmwe wa mĩciĩ mĩnene ya Agĩkũyũ, ũhũri wa biacara ũgakorwo ũkĩrũmbũiyo na njĩra nene. Kauntĩ ya Murang'a ĩrĩ na sub-kauntĩ kenda, Kandara ĩrĩ ĩmwe wayo. Mwaka-inĩ wa 2019, kauntĩ ya Murang'a yarĩ na andũ makĩria ma 1,055,640. Na rĩu mwaka-inĩ wa 2024, namba ya andũ ĩkĩongerereka na gĩcunjĩ kĩa 1.2 nginyagia 1,121,977. Ũmũthĩ maitho maitũ makamũrĩka taũni ya Kandara ĩrĩa ĩrĩ kauntĩ-inĩ ya Murang'a. Arĩ taũni yũĩkaine mũno kuona ĩrĩ na andũ makĩria ma 175,908. Oho ĩrĩ na wandi ithathatũ na icagi 273. Na haha tũkenda kũmenya hitho nene ya thimũ ĩrĩa ĩhũthĩkĩte kwerethera taũni ĩno kwa mĩaka mĩingĩ rĩu nĩyo ũhunyũkĩte ta Kandara na thutha. Nĩ taũni ĩrĩ na andũ mena ngoro njega na gũkoneka kũrĩ na ũrũmwe, magatũnyita ũgeni no ngoro ciao igakorwo irĩ na marakara na ruo rũingĩ magĩteta maũndũ megiĩ thirikari makiuga. Arĩ hau kabere kana na ũrĩa tũrĩ thaa ici thirikari ĩno ya Uhuru ya Ruto ndĩratũhinyĩrĩria tondũ kwaria ma mbere tiguo tũrarĩ. Ũramũhinyĩrĩria na njĩra ĩrĩkũ? Ya mbere wa mbere nĩ gũkorwo atĩ arenda gwathana bũrũri ũyũ ũtarĩ wake na gĩthũri no ũguo tiguo ũbatarĩte na nĩ abatarĩte gũkorwo nake akĩũria kĩũria nĩgetha ahote gũtua no rĩu we arenda gwĩka maũndũ marĩa mothe arenda gwĩka na gĩthũ na gĩthũri na atũingatĩire Gachagua na nĩwe ũrarĩ kĩonereria gitũ kĩa Mount Kenya rĩu arenda gũtũ aratwĩkĩra Kindiki. Kindiki nĩ atĩa angĩtwĩkĩra angĩkorwo kwao ndarendwo rĩ ithuĩ nĩ atĩa angĩtwĩkĩra. Arĩ taũni ya biacara kũrĩa arĩmi no nginya matware irio ciao thoko, aikari a Kandara magakorwo marĩ na wagagĩku kuona matirĩ mathondekerwo barabara, magĩtwerethera mathĩna marĩa mageragĩra o mũthenya. Tena gwĩ thutha tondũ ta rĩu niĩ ũngĩndora nginya ũguo ndĩ MCA witũ ngĩenda kũmwarĩria atuĩke wa gũtũthondekera tũbarabara no getha tũthiĩ na mbere. Nĩ ndĩrona makobo ndĩna ndoro nyingĩ mũno. Ĩĩ abatiĩ gũtũthondekera haha mwena wa na haha gĩthĩnjĩro tũhetaga slaughter gũikũrũka ũguo gũthiĩ ũguo twĩ handũ tũtiganĩirio mũno no nyende ithuĩ tũtuĩke a gũthondekerwo gabarabara kau. Tũgagĩkinya thoko-inĩ nene ya Kandara, o mũndũ arĩ ũmathĩro-inĩ wake, tũkahota kwaranĩria na ahũri a biacara mwena ũyũ, magĩtwerethera ũrĩa maũndũ mathiaga na mbere rĩrĩa makwendia indo ciao. Ndoo ta ĩno nyendagia ciringi 500. No nĩwona korwo nĩ taũni yumaga ciringi kĩndũ 800. No rĩu ĩ ũkona atĩrĩrĩ, kanda ĩno ndĩkũraga, ĩkoragwo ĩthiĩ oro ũguo pole pole. Na ndimenyaga nĩkĩ gĩthiaga na mbere. Na kĩndũ ta mathĩna ma kandara ĩ, gũtirĩ maũndũ mũndũ ũngĩcoka ũngĩka atĩ, ũngĩhota kũmenya nĩkĩ tondũ maũici nĩ magiragia andũ ageni moke maikare gũkũ Kandara. Wahota kuona nginya andũ arĩa makoragwo magĩikara thibitarĩ ta ĩno, mathiaga taũni, nĩcio nyũmba ciao cia gũkoma. Tondũ rĩu ũngĩrora taũni ta ĩno ũguo rĩu ĩhana ĩ, nyũmba ciĩ thĩ, tondũ ndĩkũraga. Koguo mũndũ akorwo nĩ mũndũ wĩ mawĩra-inĩ ta maya ma na haha maobici maya mena haha, no athire taũni gũikara kũ? Arokage gũkũ Kandara. Ta gũtikũraga na anene mekuo matikũragia tondũ wa gũthianĩra, nĩ ũteti ũkoragwo wĩ mũru makĩria. Rĩu maũndũ ta macio ĩ, nĩ tũrigagwo nũ ũngĩtũteithĩrĩria. Arĩ thoko ya irio rĩmwe gũtiagaga gũkorwo na mathĩna maigana ũna, tũgakĩaria na mũtaarani wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa aratwerethera mathĩna marĩa atũnganaga namo rĩrĩa agũcerera aikari aya kwao mũciĩ na gũkũ thoko-inĩ. As much as ta rĩu ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩa ndũnganaga nayo mũno gũkũ nĩ mĩrimũ ya gĩko mũno, nĩ tondũ nĩ ũkoraga rĩngĩ mburoti citũ itirĩ na drainage ya maĩ ma gĩko. Na andũ magakorwo rĩngĩ gaburoti nĩ aingĩ gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Gũgakorwo na challenge ĩyo ya kũrwara mĩrimũ ya diarrhea ũguo, na ciana gũkorwo rĩngĩ irathakĩra gĩko-inĩ, gũgakorwo kwĩna thĩna ũcio mũno. Oho no ngoretwo na thĩna wa kũmenya andũ a gũkũ nĩ mararwara pressure mũno, tondũ nĩ thiũrũrũkaga community ĩyo ĩ yothe, makarwara pressure, ndamoria gĩtũmi makanjĩra nĩ kwaga mbeca, mĩtũrĩre nĩ ĩritũhire mũno. Magacoka makanjĩra arĩa nao mena kandi ya NHIF nĩ marakarĩte mũno, nĩ tondũ nĩ mararakario nĩ nyamũ ĩno ĩretwo SHA ya ihinda rĩrĩ, tondũ nĩ marathiĩ kũrĩa facility, marathiĩ gũthondekwo, makerwo matirĩ maratuĩka a gwĩtĩkĩrĩka gũthondekwo nĩ SHA. Rĩu ngakorwo na ihinda iritũ rĩa kũmatarĩria hihi no kũrĩthiĩ wega gũgĩkĩagĩrĩre. No ũgakora mũndũ nĩ wa mũrimũ wa cukari na nĩ arabatara gũthondekwo na ndũngĩgĩeterera, no rĩu agĩthiĩ kũrĩa agagĩtuĩka ndawa ekũgũra cash money na nĩ iria atarĩ nacio. Rĩu ũgakora mũndũ ũcio ena cukari na rĩu ningĩ nĩ anyitwo nĩ pressure nĩ tondũ wa kwaga mbeca. Ũhunyũkĩte ta kandara na thutha. Ĩno nĩ thimo yũĩkaine mũno na tũgakĩenda kũmenya kana aikari a mwena ũyũ nĩ moĩ ũrĩa thimo ĩno ĩrauga. Haha hagagĩkorwo na ndeto ĩ igũ ũrĩa marauga. Gũkũ kwĩragwo atĩ hunyũkĩte ta kandara ĩrorete na thutha. Kũmaanishaga atĩa ũguo mwĩragwo ũguo nĩkĩ? Nĩ kũrĩa kandara yarĩ ngũrũ na thutha mũno, ona gũtuĩka rĩu nĩ magemagia na gũkũ mbere manyũmba na kũrĩa thutha, ngwĩciria nĩkuo gũtũmaga gwĩtwo kandara na thutha. Ta rĩu ũngĩrora he bara ĩrĩa ya na thutha ĩrĩa ngari cigeraga, ĩyo rĩu ĩkoragwo ĩ njong'i mũno, rĩu nĩkĩo gwĩtagwo kandara na thutha, tondũ ona niĩ ngĩrerwo ngorereire ĩgĩtwo kandara na thutha. Koguo ona ingĩthiĩ ta kũndũ ta Naivasha, Nairobi, uge wa kandara, kwĩragwo nĩkĩ gũkũrĩte na kũu thutha ũguo, rĩu nĩ ndigagwo nĩkĩ. Nĩ njiguaga andũ makiuga atĩ mũndũ ahunyũkĩte ta kandara, nĩ ĩgĩcoka na thutha kana nĩ ĩgĩthiĩ na thutha, kandara na thutha. Mwaigua ũguo rĩ, ĩkoragwo ĩkĩmaanisha atĩa kana andũ maugaga ũguo nĩkĩ? Andũ maugaga ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ, ũngĩrora mũno rĩ, mburoti iria ciĩ gũkũ mũno rĩ, nĩ ngũrũ, na arĩa mahũndĩte mburoti icio rĩ, matira develop na mburoti icio, matiraciendia. Rĩu ũrĩa tũngĩũria mababa maitũ rĩ, arĩa maũnĩte mburoti gũkũ na matiraka rĩ, narĩ magĩtwenderie tũkĩ develop kandara ĩtigage kwĩrwo ĩhunyũkĩte na ta na thutha. Kũ thutha wa mburoti ĩno ĩ, gwĩtagwo Wanyee Road. Nĩ yũkaine nginya ũngĩthiĩ Gĩthumo nĩ ũkũigua kanda gũtikũraga mwena kũhana kĩ, na thutha gũkorwo ĩ kũru mũno, ona gũtihana tarĩ nduka ciĩkuo. Nĩkĩo gwĩtagwo ũhunyũkĩte ta kandara na thutha. One nĩkuo kũu, tondũ nĩ na haha thutha ona ingĩgũikũrũkia naho nĩ ũkũhona thutha wa matuka maya. Andũ nĩ maugaga kandara na thutha, kandara na thutha, makoragwo makĩmaanisha atĩa makuga ũguo? Ũhunyũkĩte ta kandara na thutha. Eke njuge nĩ maũndũ ma kĩndũ twĩtaga under development, gũgakorwo akorwo nĩ nyũmba iria cia tene, maũndũ marĩa marĩ kuo tene ma gũcokia magũcoketie maũndũ na thutha, ũhoro wa planning ya kandara, ũhoro wa gũkorwo kandara economically is not, tũtirĩ na maũndũ tũngĩrahĩra mũno. Ũngĩrora wega thĩinĩ wa matũra maya no wone twĩna nyũmba ĩ haha, nyũmba ĩno ndũngĩmĩta bank, nĩ ta sacco. Koguo ũngĩenda kũmenya economic activity gũkũ ũrĩa ĩhana, rora kana kwĩna bengi fulani twĩna. Ũngĩambata na gũkũ mũhuro rũgongo rwa kũndũ gũgwĩtwo Kangarĩ, nĩ ũgũkora bengi ta Equity Bank, nĩ ũgũkora bengi ta KCB, nĩ ũgũkora ta Cooperative Bank. Ũguo nĩ ta kuga kwĩna economic activities iria ira take place thĩinĩ wa area ĩyo. Yeah. So kũmaanisha kũringana na mawoni ma andũ a gũkũ, marauga gũkũ kũraga gũkorwo kwĩ kũretwo kandara na thutha nĩ gũkorwo atĩ gũtirĩ developed kana gũtirĩ na ũthii wa na mbere. Aikari a kandara nĩ maria, nĩ mateta, nĩ matũkenia, nĩ matũthomithia, nĩ matwĩra maũndũ maingĩ marĩa mangĩenda mekĩrwo, nĩ barabara, nĩ thoko, nĩ wagi wa mbeca. We mwĩroreri wakwa wanyita kĩ, nyitanĩra na njĩra njigue tũgĩkũmathĩra mohoro kĩũmbũro. Na tondũ gĩtoĩ kĩmenyaga kĩerwo ĩ, nĩ wakĩigua gĩa kandara, we wĩ hau twĩre nĩkũ ũrĩ, nĩgetha tũgũcerere nginya gwaku nja, tũmenye ciĩgiĩ kwanyu, tũmenye mwĩkaga atĩa na mugaga atĩa. Nyitanĩra na njĩra njigue, ririkana gũ subscribe, share, like, comment, nĩgetha ona ithuĩ mũgĩtwĩre tũigue, ĩndĩ njigua ĩ matũ.